Aikari a itũra rĩrĩ rĩa Mĩgombe-inĩ magomanĩte mũciĩ kwa Josphat Maina kũhoya kũrũmĩrĩra kũra gwake kũrĩa kũmarigithĩtie. Kũringana na mwarĩ wa nyina Florence Wangeci, akiumagara ũtukũ ũcio wa tarĩki 2 mweri-inĩ wa gatano, amwĩrire amũroragĩre ciana nĩ aracoka amu mũtumia wake nĩ aumagarĩte. Niĩ twatindĩte nake mũthenya ũcio wa Thursday nĩgetha njoke nyume gũkũ thaa 7. Ndatigĩte agĩtuĩra na tũkĩrĩkanĩra nake agũtuĩra thitima cioka rĩ, no mahuti arĩgĩtemenga. Niĩ ngĩkiumagara. Niĩ ũrĩa mũndũ akinyaga akahũra thimũ nĩgetha ũkĩmwĩre nĩ ũkinyire rĩ, niĩ ndiamũnyitire. Akĩnjĩra thikagĩrĩria hau, thikagĩrĩria acio nĩ ngũka njũke. Ndagĩikarire ngĩthikagĩrĩria ciana, ngĩciria tondũ no thaa 3 no tene, no gwakinya handũ nĩ agũcoka. Kuma ũtukũ ũcio matigana kũigua kuma kũrĩ we ona kana kũmuona rĩngĩ, na ona gũtirĩ kũndũ matathiĩte makĩgeria kũmwetha. Thaa 11 cia ũtukũ nĩrĩo ciana cianjĩtire haha ndirica-inĩ ikĩnjĩra atĩrĩ, tata ũka ũtũhingũrĩre. Ngĩmoria atĩrĩrĩ, kaĩ baba guo atanacoka? Makĩnjĩra ndanacoka. Tũgeretie maũndũ mothe, tũkageria thirikari-inĩ na nĩ tũrutĩirwo wĩra kũigana. Na nginyagia hau tũkinyĩte tũtirĩ tũrakĩmuona. Tũthiĩte nginya rũĩ, tũgathiĩ mamocarĩ-inĩ kũndũ guothe, gũtirĩ kũndũ tũtahang'ĩte, tũkahang'ĩrwo nĩ athuri a nyumba kumi. Kĩrĩa kĩrarigithia aikari nĩ atĩ Maina ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta Nderemi matirĩ maigua arĩ na haranio na mũndũ na nĩ mũndũ mwĩrutĩri wĩra wake atarĩ na inegene. Na nĩ mũrĩmi ũrarĩma kahũa, nĩ akoragwo na kahũa kaingĩ, akoragwo arĩ one of the leading arĩa makoragwo magĩcuria kahũa, arĩ na ng'ombe ciake. Nderemi ona akĩũra nĩ tũĩ Nderemi ti mũkora, na Nderemi ona gũkorwo nĩ akoragwo arĩ watchman wa cukuru ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie haha, nĩ tũĩ mĩtugo yake nĩ mĩega. Ihoya ritũ nĩ thirikari ĩtũteithie, ona andũ a itũra, ona bũrũri wothe matũteithie nĩgetha Nderemi atuĩke wa kuoneka. Andũ a nyũmba yake marauga kwĩ hĩndĩ marĩ matũmĩrwo ndũmĩrĩri nguhĩ makĩrwo matũme ciringi 500,000 nĩguo arekererio, no kumana na hau thimũ yake ĩtũire ĩhorie. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Andũ a media maũndũ marĩa mathĩna twĩ namo.